Kwa ihinda iraya na nginyagia umuthi wira wa ukui wa nduthi wanakorwo ũkĩũrĩrwo na ũhũthũ nĩ andũ amwe, ũndũ ũrĩa wanakorwo ũkĩrakaria atwarithia maririkana ime rĩrĩa mahũraga na kũhinga wĩra na nduma. Ũngĩririkana na hau kabere ithuĩ twarokaga mĩciĩ-inĩ ene gwetha ibarũa, twarokaga mĩciĩ-inĩ ene gwetha ibarũa, angĩ ũgakora mena iwanja mareta rĩba, no kumania na hĩndĩ ĩrĩa nduthi ciaingĩrire gũkũ tũtituĩkaga andũ a gũthĩnĩka atĩ tũgĩetha mawĩra. Taũni-inĩ ya Thĩka ũkui wa nduthi nĩ ũremete kũrũmĩrĩra haranio cia atwarithia na borithi, na ona gũtuĩka atwarithia aingĩ mateng'eranagia na borithi kumana na wagi wa indo cia bata iria ibatiĩ kũmetĩkĩria gũkua mũthii. Aya marauga kĩagago kĩao kĩrehetwo nĩ maabitha a borithi arĩa marakuo nĩ nduthi na magacoka kwaga kũrĩha tigiti. Mũthigari aroka haha ũkamũkua haha ũgakwĩra na tondũ mũno tũmatwaraga na haha Delmonte harĩa Blue Post igũrũ hau Delview. Mwakinya hau kũingĩra njĩra ya gĩthingiri mũthigari agakwĩra ta rũgama, na ujue tunaangalia pikipiki sana. Rĩu ĩyo nĩ story ĩrĩa mambagia, ujue tunaangalia pikipiki sana, na kwanza hii yako naona ni kama iko roadworthy, unaona haina insurance hata makambia gũtisha magakwenderia guoya. Mũndũ ũyũ aimaga tondũ acinĩte maguta ndanarĩhwo tigiti wake, nduthi maguta ndĩnagĩa na thimũ yake nĩ yathiĩ. Rĩu ithuĩ tũratara hathara, rĩu no Ngai ũkire atũteithie nĩ kũmenya atĩ ona ithuĩ tũrĩ o ciana ciake. Ta rĩu he mũrata wakwa mũkũrinũ wĩrĩga kũhũrĩrwo na gũkũ na agĩtunywo nduthi. Mwana mũici ũcio arĩ na itanya rĩa kũmũraga, no bahati mbaya kahiũ gake theca harĩa atatanyĩte. Kũringana na atwarithia, ũyũ nĩ mũtugo wanjĩtie kwĩyumĩria na kũhĩnga wĩra wao, na kũrĩ arĩa maraũkararia maratũngihĩra rĩa gwetherwo mahĩtia ma nduthi o tu nĩgetha mũthii ecembie na ciringi ya mũtwarithia ĩrĩa atinda thithinĩire. Niĩ ndĩ ũmwe ũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ macio ma borithi. Iyo on Monday ndathire kũhĩtũkĩra hau reri-inĩ Athena, ndiekĩrĩte helmet tondũ ndetirwo nĩ customer hinahi, ndiekĩrĩte helmet no yarĩ o nduthi-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũhĩtũka reri-inĩ ngĩrũga reri ũguo nĩgetha thiĩ njoe customer hau mbere Athena Center, ndanyitirwo nĩ thigari ici na mandĩire 5,000, na warora ona hatirĩ mahĩtia tu njĩkĩte. Rĩu nĩ ũkũremwo nginya ũrĩa mũraciba gwakwa nĩ wacibu 100 kana 300 200 ũguo nĩ ũraremwo, tondũ ũrakora iria wathũkũma no wongereire maguta ũcio kĩngĩ ũcoke ũtware mũciĩ ningĩ mũrĩe. Atwarithia maroria maheo wĩyathi wa wĩra wao, ĩndĩ ona magitetaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia kĩgiritanagio na wagarari wa mawatho na mĩkana ĩrĩa magathĩkĩirwo, na haha nĩho macokaga kũmenyerana na borithi, na ihinda rĩaku rĩa kũruta ciringi rĩakinya na wage magarũrũkanaga na gũtuana mĩnyĩrĩ. Tarĩu ona hena mũrata wakwa, mũrata ũcio wakwa nĩ arokire gũkũ kwa DC oetĩtwo nĩ customer aretua mũthigari, no mũthigari ũyũ nĩ aramwĩire wega maime haha mathiĩ kũndũ rũirũ mathiĩ makagĩre kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, no mahinda marĩa aramũkinyirie kũu arathire aramwĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, ahũthĩre thimũ ĩyo nĩgetha metie nduthi na nĩgetha anengerwo akue matware, no mũico ona agĩtuaga mũthigari mũrata wakwa wa nduthi aracokire nginya atarĩ na thimũ. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ wa Gatũndũ North, araumire Gatũndũ North ararehe ningĩ mũndũ wa nduthi o gũkũ taũni, na ona amũrehe gũkũ nake araingĩrire o gakona-inĩ ũguo arathiĩ. Oneka mũtugo mena othe mũthigari wakuĩrwo haha atirĩaga no ũkorirwo muoya-inĩ na mũthigari. Kũrĩ atwarithia arĩa mohaga iremba, ũhũthĩri wa ngũbia cia kwĩgitĩra nĩ mũhĩnga ũmwe ũkoretwo ũgĩthoga wĩyathi wao, aingĩ makiuga nĩ magĩaga na ihinda iritũ kuona ngũbia ici iria ingĩiganĩra mĩtwe ĩrĩ na iremba, na ĩndĩ nĩ itharaita rĩrabatarania nĩ watho wa barabara kũgitĩra mũthii na mũtwarithia wa nduthi. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi nĩ tũgeragĩra challenge nditũ mũno na tũkamenwo mũno. Na ithuĩ ona ndĩna mũtwarithia wa nduthi mũkũrinũ nĩ very rare mũno wone mũkũrinũ wekĩrĩte helmet, tondũ rĩngĩ ndĩna kĩremba kĩnene helmet ndĩiganĩra, no ona kaba ndĩmĩigĩte ha nĩgetha ona akorwo nĩ mekũnyonera mahĩtia ma helmet rĩ, helmet ĩkorwo ĩ hau mone, ti kũrega atĩ ndegete gwĩkĩra. No rĩu mũthigari ona rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ wĩ mũringe mũtwe wao ũguo na ũgakora helmet no ĩreme gwĩkĩra.
Gũtuĩka kwa ngwatanĩro gatagatĩ ga borithi na atwarithia a nduthi mwena ũyũ kũrete cikaro cia gũcokereria ndũgũ yao na borithi, kuona mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Na niĩ no nyende onao mathikĩrĩrie mũno na makĩrorera harĩa meroragĩra ng'ano cia nduthi, tondũ maugaga mbia cia nduthi nĩ mbia irĩ cama mũno. Nĩguo maugaga onakorwo no mũtwĩtĩkĩrio tũmagwete marĩtwa haha no tũmagwete, tiga nĩ harĩa mũthigari angĩkuoheria na kũu. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.